Tonya utwire kuhana atia ini thengiũ mũno Gatonye ndakena mũno nĩ gũkorwo tũgĩcemania gũkũ kwa Baratha Joe Kanyaga kangeithie mũbaratha wothe arĩa hothe aratũthikĩrĩria arĩa me mũciĩ arĩa me ngari-inĩ arĩa marathi mawĩra-inĩ na marathi na mbere na mĩhang'o yao karibuni sana thĩinĩ wa Baratha wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega kũrĩa gwitũ itũra rĩa Nderi mwena wa Kikuyu kwega na kwĩna thayũ mũingĩ mbere nene nyambe heane ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ mũrata wakwa wĩtagwo Millicent Chege nĩ wa kũrĩa mwena wa Kino mamwĩtaga Tekno tondũ wa gũtigwo nĩ mũthuri wake ndĩmũhe pole ciakwa na tũkĩmũhoere mwathani athi na mbere na kũmũmĩrĩria na kũmũhe hinya mahinda-inĩ maya maritũ wiki yakwa nĩ yagĩkorwo ĩ njega na maũndũ nĩ magĩkorwo me maingĩ no kaũndũ karĩa Gatonye ingĩenda kũgweta nĩ ũhoro wa ũnyitanĩri mwega na ũruti mwega ndĩronire wa wĩra ndĩronire kũrĩa mwena wa Kirinyaga County nĩ kũrĩ women rep wĩtagwo wakiri Njeri Maina kairĩtu kanini ka mĩaka ngwĩciria nĩ 28 na 29 na ndĩrona wakiri Njeri Maina manyitanĩire na senator wa kũu mwena wa Kirinyaga senator Mũrango wĩra mũnene mwega mũno mararuta wa kũlobby nĩgetha andũ a Kirinyaga makorwo magĩteithĩka ndĩrona nĩ arathite gwĩ president na arakĩhoya program ya last mile connectivity araheo program nene mũno ya mirioni 33 na arathi na nĩũrona atĩ ona agĩra indo icio acoka agathi nacio matũra-inĩ makanyitana na mbunge makanyitana na MCs arĩa me matũra-inĩ macio no kona makĩruta project icio wega atakwĩhũra mathuri nĩ ndetia nĩ ndeka atĩa na nĩ kaũndũ kega ona gũkũ gwitũ Gatonye gũkũ mwena wa Kiambu tũngĩkorwo tũgĩthoma atĩ especially ta ithuĩ tondũ nĩ kĩrĩkanaga Kiambu County nĩ ithuĩ twahete president kũrĩ iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri mũgima koguo goodwill itũ kũrĩ president no nene na koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ waigua atĩ tarĩu project icio twakorwo tũkĩarĩrĩria wiki ĩno yothe atĩ governor nĩ athiĩ na nĩ aheo project nĩ president ona agĩũkaga nacio matũra-inĩ ona mbunge tondũ nĩ tuonaga makĩhũrwo mbica mũno na president me ndege-inĩ me mĩcemanio-inĩ ona nĩ mathi macigĩre implementation kana ĩrĩkwo nĩ county government kana ĩgwĩkwo nĩ CDF kana ĩgwĩkwo nĩ MCAs andũ kĩrĩa mena bata wakĩo nĩ kuona maũndũ macio na project icio cigĩtuĩka cia kĩguni kũrĩ mũingĩ tondũ nĩ maikirie kura na magakĩmehokera atĩ nĩ magũkorwo makĩrehe maendeleo thĩinĩ wa matũra. Okay, wonderful. Haya reke tũgeithio nĩ mheshimiwa Ikonya rĩu anjĩraga nĩ maitho ma bũrũri. Thengi mũno bwana Gatonye na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ gũkorwo nĩ atũkĩhe mũthenya ũngĩ na atũkinyanĩria na njuge nĩ gĩkeno kĩnene mũno tondũ Wednesday ũmũthĩ tũtinambia na ũrĩa tũrambĩtie Wednesday cigana na tũkĩũrania kũhana atĩa na kũu tũcokeria Ngai ngatho atĩ ũmũthĩ gũtirĩ na mĩrũrũngano na andũ aitũ nĩ metĩkĩrĩte gũcoka wĩra na njĩra nene mũno ũmũthĩ maũndũ mothe marathiĩ ũrĩa gũbatiĩ koguo nĩ Wednesday njega na njuge nĩ Wednesday ya kĩrathimo nĩkiuga nĩ ũgeithĩtio mũno kuma kũrĩa Kiambu ũmũthĩ ngeithi ciambirie mũciĩ mũtumia wakwa wĩtagwo Karo na ici ndamenya nĩ agĩthire wĩra kũrĩa mũrũku wa hĩndĩ nĩ akũgeithĩtie mũno kageithio nĩ andũ mekũheka gĩtĩo mũno he mũthuri wĩtagwo Kimari nĩwe chairman wa municipality ya Kiambu tũmwĩtaga Kimari wa Babs na mũthuri ũyũ gwĩtwo Kariuki kana Jamro athuri mekũheka gĩtĩo mũno na Joa Sausage kũrĩa nĩ makũgeithĩtie mukira ngeithi kuma gwitũ gĩcagi kwa andũ a Karambai kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Karambai-inĩ na nĩ mũtino mũnene mũno tondũ transformer ya gwitũ gĩcagi nĩ ĩrĩgĩte kũiywo na nĩ makĩrĩ na thĩna mũnene mũno wa thitima na nĩ tũgũkĩũria andũ a thitima na andũ arĩa matũthikĩrĩria nĩ njũĩ Njenga wa Kenya Power nĩ mũndũ wa mĩtambo-inĩ ya Kameme nĩ arathikĩrĩria kũrĩa Karambai-inĩ tũkwenda ũteithio mũnene mũno tondũ transformer nĩ ĩrakĩirwo njuge nĩ kĩrakĩrĩ kiumia kĩega na njuge kaũndũ karĩa ndanyitĩte kiumia kĩu kamwe kana twĩrĩ wa mbere nĩ ndaigua mohoro magĩthomwo watuĩka kũrĩa gũgwĩtwo Uasin Gishu ndakwĩra rĩu ndĩa represent maũndũ nginya ma bũrũri atĩ andũ aingĩ mũno nĩ mekũbutwo wĩra ndeyũria mahinda maya maritũ tondũ gwatuĩka nĩ magana ma andũ mekũbutwo wĩra nginya thigari cia kanjũ na andũ arĩa makĩandĩkĩtwo kuo ndaiga nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona andũ makĩbutwo mawĩra hingo ĩrĩa bũrũri wĩ handũ hena hatĩka ũguo na hingo ĩrĩa tũraria ũhoro wa mahinda maritũ mũno koguo no tũrie andũ acio korwo no monerwo ũndũ hihi mangĩgĩka kana ona makĩheo kanyamũ kangĩgĩtũma mũndũ athiĩ akĩambie wĩra wake to gũgĩbutwo ro ũguo na njoke ndĩhoke no gĩkorwo nĩ wage bill magageria kũnyihia gũtigakorwo nĩ mbara cio nyonaga rĩngĩ governor ũyũ woka nĩ arenda kũbuta andũ arĩa marandĩkĩtwo nĩ ũcio ũngĩ na matibuta wote gwaikara ũguo coka ũkaigua nyingĩ nĩ gwekĩrwo andũ angĩ ingĩũria hihi governor wa kũrĩa gwĩtwo Uasin Gishu arore andũ acio na akĩmahe onokorwo no ga package mangĩhota gũgĩka atĩ gũgĩthiĩ na kũhandũ na gũkĩruta wĩra njuga bũrũri nĩ ũrathiĩ wega nĩ wega riura wega na hau mũtonya gweta nĩ ũndũ wa bata mũno andũ nĩ mekwenda kũrutĩrwo wĩra na njĩra ya ũrũmwe
na gwicira tu icio twacigwetete he ngonjerigita kabete na ngaigua ngari ikianirira kuu muno ati thoko irakwo ni MP wa kuu bara ciho itarĩ na kiguni ĩrĩ wega tumenye thoko horo wa waki wa thoko is a devolved function kuria BSC ima kana no World Bank ya heana kana national government ya heana ucio ni wira pure wa county government wa gwaka thoko. In fact MP mugego no gwika atiriri ono gitatira thonde muteti mundu iga atiri hi ugikorwo mbeca icio irĩ makwa national government ndi wira kwa ni gutigira ni ciagika atia ni ciakinya tondu ithu thondeka budget ya national government ni wira wakwa no gutigira mbeca ni ciakinya na play role yakwa ya oversight tondu mbeca ciima kwi national government ni gutigira ni yakwa uria kwagirire na ikire uria ciagirire hau no twitikaniririe but wira wa no wetirie it is very clear na uhoro wa no ra implement is the county government koguo cokerie kimanwa matangi ngatho ni ndwa wira ucio mwega na ndaigua mundu gwitwo Kahiga ni ndaguo uhoro wa thoko ya gwetwo kuria Nyeri na ndaigua andu makena muno na ndigwite MP wa Nyeri no riku wina bara tondu national government ya heanite mbeca kana World Bank ya heanite mbeca makanyitanira hamwe na county government ndaigua andu othe makiuga thoko ni njega na ni meguthamira kuo muthi o ndatigira mena mahoya ma gucokeria Ngai ngatho ni ndu wa hau aramahete ihinda riu koguo ni wega kunyitanira kuruta wira na kwa kuhura na kuruta wira na kwa kuya credit ya mundu ungi ukirona na maundu ukihetwo we ungigika no mathukuru uragea katwiri horo wamo barabara uyu raka gwicirio iyo niyo njira njega ya kuruta wira. Wonderful. Tutanathie kuri aria angi twina othe-ini wa baratha no kuririkania ni kuri kambuni ya uko bururi-ini itagwo ya Betika na kambuni ino ni iri na mutaratara witagwo BNC ni kuga Betika na community no domwe kambuni ino ikoretwo igika ni gutigirira ati timu cia kuria macinani itikuhuka kugo ni makoretwo na mutaratara wa gucinyitirira na ngiukane gutariria mutaratara ucio wega no tha icio gweka tobe tugeithio ni Gikama wa Mwaura Gatonya mukira ngeithi kuma matura ma Ngugugu Gaitegi Gicumbu Kirwara na muthenya wa ira ni kundira atindire turai na mathiko ma mutumia wa murata witu gwitwo Gathuru wa Maguru na maranjira njuke ngeithie baratha makiria na no wageithio ni Kabugua kuma kuria Ngoingwa na Gideon Kinyanjui uria ni makanika munene na haria industry area na njuge Gatonye wa mbere ni gwicokeria Ngai ngatho umuthi mihango ya guku mucii wa Nairobi irathie na mbere o ta kawaida ni tondu ni kuronekire njira ingi ya kuga no twarie na ndiramioya no twarie ni tondu wa ki gwiciria o ta uria ndaugire onokorwo ni Twitter handle kana ni Facebook yaku wi mutongoria tumikuaga no ritu wa wabici yaku ni kuri na atongoria matakuagwo no ritu riria mararia thiine wa maundu mangi but the office of the president kana president we mwenyewe augite ndakinya na haha na ni ndiracoka na ndacoka ndahota gukuona koguo ngona ni kuri na kamweneni ga gukorwo ati to muhaka tuthie na mbere na maandamano no guikarwo thi na gwethwo ihonia itiganite cia muturire njoke njuge muthenya wa Jumatatu ni ndari mundu mukenu to uria nderire baratha ni nyingagirira kwa mami witu kwa neiba tondu haitu ni henjirwo riu koguo ndungihota kuingira na barabara ya kinyire hau no ni ndironire my MP uria ni wakiri Muriu ni macemanirie muthenya wa Mande na akirirwo bara itiganite ni ikurika na ya gwitu ya kuma haria Magomano kinya kundu gugwitwo Mabanda ukiumira uguo kuguothe na ya kuria gugwitwo Gaitegi Kigio kinya kwa Njogo ni imwe ya bara iria marakirirwo ni igwikwo uguo na ngakihoya athie na mbere na kuhinyiriria niguo mundu akione nima mundu no aingirire kwao handu wa gwitura uingagirira kwa neiba koguo ni ndiramenya twina ndereti nene no ni kiria kingenetie ni ati gukorwo gutai na maandamano na kwina kirigiriro ni ta hena utheri haria muico-ini ati maundu mahota gukorwo makiagira. Aya katurikie na wakiri wa home wa thuku nengi muno bana Gatonye rengi na ngahoya muherani ndu agucererwo hanini no ageithio ni muthuri ule friend yako etagwo Oldman na hari muthuri ungikoragwo ho etagwo Murunyu akoragwo ona akirutaga wira properties haitu Gitengera na hingo ciothe ni atinda akinjira ndakinya ngugeithie na ni undu muru muno ngirikana ni gukugeithio na oguo andu acio ngimoiga tukenete muno ni gukorwo ona muthenya muhoreru ti muhoreru uguo tondu ngigiuka na haha ndakora marorita manoguo ma borithi me bara ndicike kalmatina kinyirio mugambo ati gutina maandamano muthi ungiona marori mana maigire borithi marugamite barari kwanja haria no borithi makoo me holiday I mean no ti muthenya wothe Gatonye urithie ukore rori inya
cia bara cirugamite cia ire borithi Contingent. mena nguo icio njiro cia green koguo ukorete irori nya ithano ri ukamenya matire marakinyirwo ni habari iyo no tugakiuga atiriri cicoke ni muthenya mwega ni turaigwa ni kuri na kaundu kamwe ni hena miaranirio iriho na oria twiriga kuga haha hihi ni turikinya uha miaranirio na njoke ngwete hanini njugi atiriri kaundu ndaigwa ahecimu mauga haha ati MPs magithie makona president magetia maendeleo na makaheo na maka appreciate ni kaundu kega muno, it's very good no muhaka andu aitu maririkanage hingo ciothe ati maendeleo it's right maendeleo to muhaka urithi wone mundu nigetha kurehere ati nigetha mucemanagie ndudu hana utuku mukerani we nigukuhe milioni ciganona cia gwaka no wagiriirwo government hingo ciothe igathondeka mutaratara uria iguthondeka o gicigo kia bururi uyu gutari guthinda nigetha ithuothe tukorwo tukimenya atiriri mwisho wa mwaka uyu ri tukona bara 5 kana 10 titwetagirire mujumbe witu agatwira atiriri ke ni nguthie kuria kana eri ingi no kaundu ga mundu mujumbe rota kolobi na mundu rota kweyaria ndukuna element iyo kolobi kuno ukoragwo na tondu wage kirogo uge ni kioto gia kwari yes Nairobi go parliament especially hari ari na githayo igire kaba kweyaria bunge ni MPs kwanza hari committee ni ya kugaya mbeca ri hau ni hakorwo na a lot of lobby nigetha riri tondu mbeca ici no cirigaya no ndu citakuigana ukoragwo we ni uraiguikana mugambo waku uriho no gutigagikora ati bururi hingo ciothe ukoragwo wiciritie atiriri ati we inyue mukareherwo maendeleo o muthenya uria MP wanyu agathie aheo kanya ga gwitia ni kaundu tutagirwo ni gukorwo tukiemphasize especially wa heshima haha kuonia andu ati uguo niguo kwagirwo ni gukorwo poyo policy no thirikari gatonye ni ruitiki thirikari yo tando ndanakorwo county government ni muthure thirikari ni ruitiki na nere gocora kwa mundu nere office ni ko cie nyingi ngoigwa MP wanyu achuga hi ni nguringaringa office fulani kana office fulani unfortunate witu ukuri araringaringa aretha ndawa cia menyo no riu ni kuri maundu ni kuri handu hehana gutuma rori tuigana ona twa maramu ni hari handu honekaga karami fulani uguo kundi gukorwo na ruitiki thirikari ni koguo oria wanyue mwara oria governor wanyue mwara oria MP wanyue mwara oria MC wanyue mwara uguo niguo gituma wone at the end of the day development gwituika uyu anatiko uguo like go for example na twane ko uguo basic head on World Bank for example watuika basic cia municipality ta for example ya Kiambu municipality ya Kiambu ira Odinya tinganga aria vai Kiambu town na Dubeli riu wero kiwaku wa bunge tene na kuthie kurobi na MCA maria mangi tubesa tuoka twambe tukio gwaku we iyo ndio twitaga lobbying na hundi afataraga mundu gwika ati tondu tiganagerio hau si wo tiganagerio hau eko kwamba kuroko cikaro he cikaro icia ba kuroko wona maundu magitengemerio bunge wona nguru we mute iguru ukamenya ni kuigirwo igirirwo amiona mute iguru ukamenya he mundu kuigirira hau ni kwiragwo ati wakwa ni aragikire wega gwitwo muriu bara ni tuguthondekerwo no ni kuri na kindu tungwenda kuongerera gatonye tungihota gitumi gia kurehe a devolved government kiari gukinyiria muingi utungata hakuhe nao na handu ha turwe na ithuothe tucaguritwo twi county imwe akorwo ndi mubunge ndi MC fata ni gutungatira Wanjiku na thoko ri tungithie tumombora izi ithuothe fata ni thoko ya kuthika uhoro uyu wa gutinda tugiikaniria miario maundu maya na maya by the end of the day ni tuwi no wakaga thoko no kigina no kiume gwi county na kingi kiume kwi national government no ni tuwi implement no fata ni muingi wa Thika muingi wa Ruiru kana muingi wa Githurai wone thoko ni arugama matungatirwo ni ona yegecanga no county riaka okay ani gatonye ni kwiragwo kwa mwaria gukiura ri kwa mukiri kurire tene koguo ndungiringithania mundu urahota kwaria taru president William Ruto Sunday no kuria gwitu mwena wa Kikuyu ni dingi expect mubunge witu etiria andu a Kikuyu town thoko tondu already kwina thoko ndagitiria andu aruthigiti thoko tondu already kwina thoko irakwo ku ni county government mubunge wa Kabete tondu ni agakorwo ku na ari ongi othe Kiambu matigetia kiria gititio ni ndire expect ate hindi yo riu magoka gwitia indo icio ingi riu tutari nacio ati metie rami kuria gutari metie mai metie go solarize rege project cia mai nigetha tutige gukihuraga thitima muno na bill tiga kwambatira maundu ta macio tondu ni mo tutakira namo ya kumheshimu ya mutojana na kwambiriria nawe mheshimu wa home wa thukwa roiga na ngundika guthaguthwo nikioto gia kureherwo haria wikaire troga ati taruta imangia gugetia ri taru mangia gugetia indo icio rauga magetia ri kungithia atia citikarehwo kana
aya kiuria kiuria tugutigera hau eke tuthie ndeto ya irathi na mbere kuonekana especially thutha wa ndumiriri ya Twitter ya President William Ruto aroiga ati angathi Tanzania ndiu andu mekumioya ati kana andu maramioyaga either ati angati horo serious ngamakoiga ni undu serious ngamakoiga na ni kejeri ni kaundu ihita kana ta haka something no umane ati nä gå koretwo na thirikĩrĩrio ya mĩario ĩno nĩ ĩratindĩkwo nĩ andũ nginya menja wa bũrũri wa Kenya mabũrũri 12 hamwe na Amerika na mabũrũri ma Rũraya nĩ marutĩte ndũmĩrĩri na gwacoka gũtuĩka atĩ maũndũ maya no maratindĩkwo keheri-inĩ ona ngaigua president wa bũrũri tũigaine wa Tanzania nĩ egũka gũkũ na agaikara thikũ igĩrĩ etĩtwo na gũtuĩka ningĩ mĩario ngaigua ningĩ rĩathire na mbere hebandĩ ngathĩti kugĩte hebandĩ yagĩire cold feet ndiũĩ yakĩgĩire cold feet nĩkĩ we mũhecimiwa Mũtonya we nĩwe waigĩte gũtirĩ na mĩario batiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtirĩ mĩario ĩngĩario atĩ na mĩario ĩngĩario nĩ gũtũrĩkia Raila Odinga na nĩ kuga egũtũra na maũndũ maya na ithurano nĩ ciarĩkire kũmwarĩria nä korä kuga atä ngoma gå thä njä ra ndiä ka å rå gamä irio hau kana no hå thä ra ciugo nditå må na njä ra nguhä nä guo waigaga ona må baratha ndirä ndakorwo na tonteo maita mothe ngoragwo waigä te gå tirä possibility ya mä ario ndaugä te na ndä batiä nä gå tå rä kia Raila Odinga you see Raila Odinga kaundu gaka ekite ni kaundu ga kumenyera na ona ndiri ndamaka atä kuigua atä Raila Odinga ni arathite kugira international community kana kumariria ni gotho moke maririe president ni getha ituike wa guikario thi na ngiuga Raila Odinga kiria ena bata wake ti cost of living ndari na thina gasi ni iragwire na Raila Odinga atiri undu arekire tuingiuga ni wanatumire gasi ikorwo ikigwa mutu ni turerwo ni ukugwa wiki no mundu gwitwo Mithika Linturi minister wa agriculture ni araugire ti Raila Odinga araria na githungu kana githweri aria na githungu ndikinya na githungu riu koguo mundu gwitwo Raila Odinga ni njui ni akoretwo akienda guthi na ni tuaga maita maingi Raila Odinga kiria na bata wakio no gukorwo tu agikuruhanio thiini wa thirikari oke thiini wa thirikari eke maundu maria mangi mothe angikorwo akienda President William Ruto ni aramucokeirie aramwira ni Raila Odinga ndurabatara kugira president wa Tanzania ni getha uke ujaririe ndirio wa status wahuriraga thimu ni ngwe acio ni andu moine miaka na miaka na kuma riria makingirire thiini wa no for the record Raila wagirite suruhu kuratuika ni thirikari aukite kadese ya invitation ya thirikari no na yo thirikari gugikorwo na makire na maundu mangi kana priorities yo stiakire but it is wrong yes, okay. juge it is actually very wrong gwiciragia ati hindi ciothe mwathi githurano ona ndurathi uhote urathio ni getha utigire no arehe ngahiha andu ni makua andu aria gatonya makua tondu wa mirurungano iyo biashara iria ciahuka tondu wa maundu macio acio ni andu magutura riu miaka na miaka mageragia kwiyaka ringi na hihi ona no gukorwo matigakorwo magikinya handu haria marakinyira wacoka waririkana ati turakoretwo twagumirwo ni murimu wa COVID-19 miaka makiria ma miaka 2 kuo ucoke utare ati hindi ria andu acio marageretie gukorwo mageria kwiyukiriria ningi maandamano namo marekeka namo maracoka maratuika ni makurugamia biashara ciao na cirathukagia biashara ciao umuthi ni ndorona andu othe nginya ona andu aria masapotaga mwena wa Azimio makiuga ni akenu ona ithuĩ gwaku thiini wa baratha turaiga turi akenu tondu Wednesday umuthi tita Wednesday iria ingi turaturaga ati Wednesday kwina maandamano na koguo andu ni maranogetio ni uhoro wa maandamano agikorwo ni magukorwo makiaraniria well and fine ni omwe magukorwo makiaraniria maundu megie ki hope ati Raila Odinga oria ni njui uguthie haria metha-ini ni uraririkana ona in fact Kenya Kwanza ni atumite delegation ni uraririkana marabangite ukorwo magituma mundu ugwitwo Rigathi Gachagua Kimani wa Ichung'wa leader of majority Ndindi Nyoro maraigona tutirenda acio marakirwo ni sawa ona ni tukimwehereria acio tugituma Musalia Mudavadi Moses Wetangula na aria angi Azimio na iraruta andu wao ndironire chairman wa miario ya bilateral talks mundu gwitwo Mheshimiwa Murugara na akiuga ithuĩ ona twĩ tayari gukorwo tukiaraniria maundu ma uria IBC guthondekwo na maundu mangi ta macio magutigirira so kire ndiroria Mheshimiwa ni riri uria ugameire o haria Raila ndakaririo ka hi ni uracenjia no angikorwo ni makwaraniria tondu angikorwo ni maundu megie IBC commission ni maundu marakata cross ni maundu megie cost of living ni maundu marakata cross kuri andu othe na ni njugaga na ni ndaugite haha hindi iyo ingi ati ona Raila Odinga no akiri andu ake mundu uraheo kura milioni 6,900 magakorwo matiganite na ngiri koguo umuthi mundu ungi ignore koguo umuthi uraiga miario ina bata
dinaiga ina bata angikorwo ni akwaririria. Listen to me, angikorwo reke gucokerie, angikorwo miario ni akwaririria uria Raila agukuruhanio thiini wa thirikari nigetha matigirire ni mahotomio mwena wa opposition, gukorwo na thirikari imwe Raila we mwenyewe no igite na rera international press na thirikari ya nuthu mwate aikorwo maundu magukuria bururi, angikorwo maundu ma kurehe thayo, angikorwo maundu ma gutiga maandamano na meheria maundu maya ma pay bill maranjia kunyitithia Kalonzo karatathi karia mamunyitithagia ga pay bill, aikorwo ni maundu macio Gatonye ndakurio gutondo last week waigite miario ikorwo ni yake kana ni yakirira ndakari reke twambe tuigwe wakiri reke njuge atiriri Mutonya koza ni hari handu ararugirira kuga hau aratinda agicokeria kerwa atiriri ni thirikari iretite president wa Tanzania mahote kunyitania uhoro wacio wa miario na mundu agakinya gwita mundu ungi wa nanja ni kuonania atiri onake mwene ni ona hena bata wa miario tutingihota guikara ha tuge atiriri kiria thirikari irenda maikare thi na Raila Odinga niki Raila Odinga na heana maundu make maria tutigutira tukimacokera maria akoragwo akienda ni iguaga ona kuma githurano kiria giekikire hari injustices ciake citathire na mbere hari maundu maingi muno mathire na mari moru githurano-ini kiu na nginya andu amwe no cio wanyu ni makorwo makimenya uguo no reke njugi atiri bwana Gatonye uhoro wa miario na uhoro wa siasa miario ya gisiasa ri guikara thi andu marie nitwanauga haha ringi tondu kuri andu makorwo manyitite murugamo ucio waku gutiagirwo ni gukorwo kiario ona Raila ucio ndagirwo ni gukorwo akiaririo ona hanini ona uhoro wa kugayana giti tondu igatiriri gutiri muthenya kuri thondeko giti kingi ta kiria giathondekirwo kia prime minister most likely gutiri kindu ta gigukinyira no handshake no irikika na handshake na ndigakorwo irugamagwo haria staircase-ini andu makageithania tondu ni arehire thina kuma muthenya ucio ri ho ni gutikaga atiri andu ni mambiri ni kuri andu iria mambirie kuingirio thirikari-ini na kina maundu maingi muno gukerwo ati maundu maria twa namo ma development nimo mambirie kurugama ni twa matiarugamire ikorwo iri siasa no ni hari handshake iria ikorwo iri very subtle iria ikorwo iri ya kahora ni mathie maikara thi na maraniria na marikanira uria mekurikanira ithuĩ tugaga atiriri bata no bururi ukorwo ugikura na bata ni bururi ukorwo na justice na bata ni bururi gukoragwo higo ciothe ri thirikari iria iri ho ri eno iri ho ri kahinda gaka na Inter-American Organization ni thirikari irahota kurora maundu mothe ma human rights maundu mothe ma development na maria mangi mothe gutingituika atiriri muthenya uyu ati ni twacokereire kaundu karia gakuga ati ukanyitwo haha bwana Gatonye ugikinya na Central Police Station dawa cia kulevya ni ciumana na kuria ciumana gwatuika Gatonye mo studio na dawa cia kulevya na bangi ona andu mariga gwate ni Gatonye uri ogeraga haha muthenya akiingira studio no kuratuika ni kayo ka kunyira bangi guku maundu twanakinya maundu mau riu nimo maundu maria mothe na niwona Raila ni ambiria gutuika joined ni international communities iria ona cia koragwo ci mwena ucio wao ni ambiria gutuika supported ni local NGOs, human rights organizations and many others kuga atiriri maundu uria thirikari ithiite turari na survey iratuonirie andu makiuga na ti andu na ti Raila ni andu makiuga atiriri 72% manare doigana 72% matikenetio ni uria bururi urakorwo ugithie na mbere na warora haria rating ya kuria atiriri no mutakenetio niwe ni hari mundu uria maroiga haria iguru maundu agikorwo Mutonya hano arogame auge ati maundu matagirwo ni gukoma kiariririo na matiraririo magirwo ni gukoma kiariririo ni Raila no ni hari maundu maria Raila athie kwaririria hau niho tukorwo turugameire na no makahaigia mĩario iyo ketuigue Mheshimiwa Ikonya Gatonye reke ngwire he maundu ateti aitu na especially ateti ya Mount Kenya aria mehura githuri mabati kuririkana tondu haha niho our point of departure na reality hingora president athurirwo ni atigire gutuika Ruto uria maceraga nake na mathiruka nake ngari iguru tondu hingo yo arikia guthurwo na riria oire Biblia akihita he maundu ahirwo ni katiba MPs aya mehura githuri matari wa mbere ni ahirwo wira wa gutuika the symbol of national unity ucio ni wira wake spearheaded the reserve of the president uguo ni kuga atia riria bururi wina thina kana hingora bururi uyaruo the back stops with the president nitwanyita hau wona president agita na agita suruhu nigetha oke maundu maya mariririo ni tondu muthia ona kugigathuka kugigatuika he mundu ungithitwo ona ICC ni president because the back stops with him. He is a symbol of national unity. No nginya ngionania makinya na mitaratara ya maundu maria areka magutigira bururi wa gethayo uririkane ndungindirikanio ateti acio mundu uria urokagerio intelligence rucini tene gutana kia ni president inyue na intelligence ni ramwira wega biu wona nginya andu ati fanari ange mareka research guku makimwira 72% intelligence imwirie tene
na kwanja acio riu mena uhoro kuma mena yothe ya bururi uguo ni kuga atia president mwe intelligence ya riri uguo rerwo ni agatonje kure na ikonyai nima ati tikwega ground. Now the problem is kira kiratuma Suluhu oke guku gaikara thiku igiri na ndonane na mundu gwitwo president kana mwena uyu wa Kenya Kwanza ni tondu wa riri kwina andu aya ehuri githuri andirari horo wao mathiurukirie president maturaga hau mamwiraga aca ndukari na mundu uyu niki ni tondu monire giti ni kugweta ritwa Raila gutire ritwa ringi rimaheaga kura tiga kugweta Raila ona muthu uyu matiwe uria mangira andu akwao uria mareka no magwetire Raila areka kanua kao kangehererio ritwa Raila kehererio ritwa maandamano kehererio kwirwo ati Raila taruwe marabicana Raila aiga arenda nuthu thirikari Raila aiga ndikwenda na makaiga ni urenda ndikwenda ni urenda I mean ora maraiga ni arenda we araiga ndikwenda no na nyuma ati ndamutuga ni arenda ndubanyita no ndeto icio nicio mutu hota guthie nacio ndeto icio nicio muheaga mugatwa muthenya na gutuna mururaga bururi mugima na ndege na ki mukiaragia na ndikio ndenda kuga atiriri tarora miario no era propose na kwario oneno gugutwika ni kwario ndi andu atatu tarora kirima twiha ni undu wore twatumirirwo in fact ithu tukuagwo guthii gutwika mouthpiece ya kurumana bururi wothe tarora hingo president athiete kundu ta Meru kana hingo athiete kuria western kuria rari urore andu aku western o maruga magwitia development projects ya kwao no ndi tuko tukuite andu agwitu aguthii kurumana dikano anyita andora marumana na bururi ni agwitu kirimaini na nikio raigwa atiriri gwatwika ati miario mwena witu ati wa monyo wa mutonya wa thirikari ati ugutongorio ni Gachagua na Kimani wa Icung'wa ona mundu wothe waigwa gwa gethithimuku ukarigwo kahe miario njikatia ejiario ukareho proposal ya mundu ta Wetangula ukaigwa andu maiga haiya ucio ni muthuri kwaigwa kwerwo horo wa Mudavadi ukaigwa mundu wothe ni atikira niki ucio ni muthuri ujithi giikaro rwanyita ukaigwa mwena uri ungi wa propose Kalonzo kaiga ucio ni muthuri wa propose ungi Eugene Wamalwa ucio ni muthuri wacoka tena wakirio Njoku Manyanza ngwicia ni hiyo ni mundu ta Otiende Omollo ona wiguite Otiende Omollo eretwo niwe ni ukuigwa ni mahandu hau ni gugia na ki na miario no ithuĩ twatigeirwo ki platform itu yatigirwo ya irumi na ndikio kire mareke inde mwire na ngũcokera na ndirugaga uguo baratha tarorai ya Den Duale na riateti kumukira ni makirire tarorai ya Mulcome ni makirire tarorai ya Aisha Jumwa no wari kanwe takaisha Jumwa no ngirugama ario Aisha Jumwa aragia no muthi yo mathire ku ni andu marahangira ni bururi maraka ithuĩ wira witu ni gutumagirwo guthie kwaria okay ka urukore guhe mutonya cokie gikama agweta kaundu gatonye ndirakurire maitho ma bururi kana mundu gwitwo Ikonya kuma o kamwe no ria ngoragwo wa muingi riu akoragwo agitema njira yakwa akoragwo akriete guothe no haria nguongerera ni ihoya riakwa ni ati uria mutongoria wa bururi andikite akorwo niguo aminite na wakeri no kuga ni giconoko kuona ati mundu ta Suluhu no oke bururi-ini aikare gukwetereire twaranirie acoke athie na woni wakwa kiumbe ni ati otoguo Ikonya auga no gukorwo ni hardliners ciatumire mundu gwitwo mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ndagathi gucemania na mundu ucio akona ni agirwo muno angithii kwaria kwahota gwikika uguo na niracokeria Ngai ngatho ni analysis ya ati andu aria ithui ni gukuo tukuagwo tuthie kuna niguo tuthie tukatimize wira fulani tariu ungirora tuthiaga Kericho ithuĩ tuthiaga kuruma no andu akuu matirarumana andu akuu ona ni makirire na ngwiraga urore mundu umwe tu wari ngumo muno mubunge wa Kapsaret Oscar Sudi riu ona nduigua hari ari ni engineer wa siasa tondu no ngikirora githomo ndari na kuu ndungiwa ni engineer wa barabara kana kuria kungi no ni tweritwo ni mutigaire uria wakire president wakire bururi-ini siasa ni iriene na ni cirima professor riu nyonaga ucie professor mwega muno ugwitwo Oscar Sudi no umuthia no umuone podium-ini akirumana no aitu hindi ciothe na twathie kuruma mostly tuthiaga kuruma Uhuru Raila umuthi uyu andu aya gatonye tondu kwina mwene ni mahota kwaraniria ri tugutigwo ha ithui tuturaga njino hari undu twaturaga guku hindi ya before 2018 geithiria ciacemanirie haria na macemania ri kila mtu even the journalist urenda kujira ni mageithania tondu waki
niyo yari topic iria nene every week kwaria cia Raila cia Uhuru cia Raila cia thirikari. Umuthi uyu ri mangigeithania ri we ukoretwo wi die hard nene wa mwena wa Azimio kana mwena wa Kenya Kwanza ri ungikorwo wiha na kiu nikio kiuria kiria kinene tiga kwigutha githuri muno tondu maundu ni magarurukaga. Mundu gwitwo Saitoti the Rate atwirire ne gukinyaga handu bururi gakorwo ni munene gukira mundu kiumbe. Na haria hakinyite out of the losses iria turona bururi-ini uyu witu, bururi wa Kenya ni munene gukira mundu kiumbe gutekumakania ni mutongoria uriku. Haya itanoka hariwe mutonyari ndirare gukwira rwa thirikari ya county ya Murang'a niramenyithia muikari wa Murang'a atiri uthibitari kuria muna wa Murang'a ni ithiete digital. Riu murwaru ni arahota kwiyandikithia na kubuku line ona atiri arakinya thibitari ona abatara kuoya thimu yaku kana ugithie cyber yaku nawe wigire thiini wa portal.health.go.ke ukiyandikithia. Wona weyandikithia ona ndurabatara gukua kandi yaku nigetha ukore ndagitari na unaifataraga ona namba ciaku cia kibande. Riu thirikari ya Murang'a ona niri hotaga kugura dawa iria arwaru marenda tondu wa maundu maya mothe. Oho thirikari ya kaunti ya Murang'a niroria aikari a Murang'a metikire guthie na mbere na kuria magoti makihuthira njira cia kiriu nigetha thirikari ikihote guthie na mbere na gutwarithia motungata maya ngurani. Muikari wa Murang'a ni uramenyithio ati marĩhi ma mĩgũnda na mĩako marekwo online kugerera mutambo wa lands.muranga.go.ke. Aya muheshimiwa mutonya maundu meri magugicokia gwenda cokanĩria na rĩrĩ na ka point kanini muno ni ndenda gwiciria atiriri kira gitumite Ruto ona mostly athie Tanzania na ni wari kati ndura publicize muno twacokire kuigua in fact andu ingi maramenyire Tanzania a tweet nyamu yo ndreciria no kurumiriria kaundu kau ucio ni akinyire handu arona atiri at the end of the day mundu uri okorio niwe rikuga rakio na agithii na ndreciria ati tweet raimite kuma ngoro-ini yake hihi makoni mararaniirie na akerwo haha no ndikecuruni arite kwaria kaiga investors ora maimite bururi wa Kenya magathie ku tondu ndi twagithikiria miario ni kuigua aiga horo wa Kenya na akarira bururi uyu muno tondu niyo gateway ya Eastern Africa koguo niyo gukugithongomana ona wagene gweka atia ni gwathongomana gwiciria Ruto arakinyirite suruhu ukimwira riu ndwakirakare tondu umenya president kuma bururi wake guka agatiga mawira make ucio ti ndwa gukuora uguo ucio ni ndungikorwo tuma nginya kugie in a diplomatic role between those two countries ucio ni kirathite kugeria gugithuthira na gukamba maundu mau na kuhorohia ucio na ekuite mburi ya horohio nigetha kiria kethigue mutonya ati andu itu matigeirwo irumi na nikio marakuo o kundu guothe. Okay twambe kana twambiriria hafu rimwe gatonye ni tumiskutaga andu aitu tho jitikanie ati andu aitu rimwe ona ithuĩ no twigũithĩtie tondu ungirora taru mena yeri na gutiri mena itari na Gikuyu. Azimio ndĩngĩheana Jeremia Kioni, Azimio ndĩnaheana Martha Karua na acio nĩ twĩmeko. Azimio ndĩnaheana Mwangi wa Iria, Azimio ndĩnaheana Nderitu Mũrĩithi. Warora mwena uyu ungi witu wa Kenya Kwanza ari othe maraheanitwo era ari andu aguku gwitu no othe ni mararegirwo na warora ona ari marero ma ku replace wona hihi ukona ni ma acio ni andu magithi na maikare na makorona na mero tondu itho ni turenda bururi uyu witu wagire koguo ni kaundu no magirirwo ni guthoma ati ti andu othe hihi makenaga hindi iria marehura mathuri kana hindi iria mareka maundu mangi no ona umedirikane mariona role ya kuruta wira wa gutigirira ati thirikari ino ni yarugamana ni yateterwo na rimwe gatonye ni ngwiraga ati ungitua kurora mundu ta Raila Odinga ti mundu wa guthaitho hau uguo he maundu utangimukumithia na gutuma mundu ta Musalia Mudavadi kana Moses Wetangula mathiki ng'ang'a-ini makamucokerie tondu mundu uyu agagucokerio nona hathara iria twarite bururi uyu na gutigirira maandamano ni meko especially kwa jasitiria situnene muno suluhu guka guku thiini wa bururi uyu uririkane Tanzania na bururi wa Uganda nio trading partners aria anene muno thiini wa bururi uyu witu nio maguraga indo nyingi muno kuma guku bururi uyu witu wa Kenya na no matwendageria indo nyingi muno thiini wa bururi uyu witu na tondu tukiri thiini wa block ino ya East Africa ni njui no makorwo makienda tukorwo na thayo thiini wa bururi uyu no regure President Suluhu mwenyewe akiuga muthenya ungi ati mweri wa May na mweri wa June ni mona investors aige muno makiria magithie thiini wa bururi wake andu matari mona makienda kuonjorithia kundu kou na kiria na kuwa ni tondu majirani maitu ni kuronekana ta gutari na political stability na koguo
koguo ni tondu wa maundu macio nyambe njokerie ngatho President William Ruto ni gwitikira guthie kou maranirie na President Suluhu amenye maranirie ta tongoria a gikiro kimwe maikare thi mamenye ni maundu mariku mangikorwo me mabata na makiguni to kuri bururi witu tu wa Kenya na ikuri ginya East Africa na koguo angikorwo ni makuona kwagirira makorwo makerireria uhoro wa stability wa bururi uyu thayo wa bururi uyu na uria hihi tukuongerera wonjoria na biashara na tukwadandura biashara thiini wa bururi uyu witu ni ndirona ta hena mahiti tareke ngori kiria kingi miario ino tondu hihi hena possibility kioi headliners mota kwa guthikiriria at the end of the day na president ekwera kwagirire gututiga ha ithui twita gicigo as a region, Mount Kenya region direciria ni tugukorwo tuturire na njira nene tondu kiria tugwika no kwa line kuringana na uria gugukorwo kuhana kungikana kinya handu twike ati mieri iyo ni gukinya handu ikuruhanie mundu gwitwo Raila Odinga ukatu wakirwa methuku aroiga ni handshake ni haria itari handshake ya kawaida handshake yo yoka tugukorwo ha my only concern gatonya ni atiriri ati miena riu ino yeri kuringana na uria riu yanjia gwitana manjia gwikira gicigo kia western bere kana nio maroneka tario mangihota ku mediate on behalf ya thirikari na on behalf ya opposition handu itu you on point tondu riu mahitia maria twina mo ni ati headline stand tukoresima matonya koguo uroigora twitwo ni ithuĩ shareholder anene cigo ira cia atiriri ndoki kiria kwira ndeke mwe egutiga gicigo giki kia Mount Kenya giconokete no tongoria witu muconoku undu takahota rucio kurugama na gatonya ke nguria kiuria ngwenda tuthie twicirie horo wakio kiumia giki giothe tukeyuria hihi ni ukorwo na mubango wa gutigirira ni twanina gicigo kia Mount Kenya kiuteti ndenda munyite ni kuritira hau goka hariwe na muheshimiwa mutonya nawe gwiciria kaundu karia uratwira ni ta watwira twiritwo ni ithuĩ shareholders riu anga ningi ni uragia nganja ti ithuĩ shareholders ndiui tirari horo wa kana thirikari twina shares kana maundu ta macio twaria haria tungikorwo tuhana na atongoria aitu uririkane nginya region ona thiini wa gicigo giki gitu gatonye ona andu aria turariria thaici ono matirakena hindi iria biashara cio cirahotoma matirakena maundu haya gato tuthi mohoro-ini mheshimiwa mutonya ithuĩ turenda thayo na turenda bururi uthie na mbere no nikio tureyuria handshake wa home thuku agweta oiga ni gwikika ni haria etegutangathwo teri enge ya Uhuru na Raila yekika tugukorwo twigicigo kia Mount Kenya gucia no tukwambiriria tugicoka thengiro no kuona ithiro ni mitambo ya Kameme FM no muno makiria